thutha wa Helen Muthoni agĩkorwo akĩbutĩra harĩ ũguo show ya Rurumoka ĩrĩa makũrehagĩra mena DJ Covenant. Rĩu show ĩyo yakorirwo ĩgĩtigwo ĩtarĩ na mũndũ, na ĩtarĩ na mũndũ wa kũmĩrũmbũiya na mũndũ wa gũkoragwo akĩrehe o mũthenya ũrĩa marehaga na DJ Covenant mena Helen Muthoni. No rĩu maũndũ maingĩ nĩ matuĩka ma kwĩyumĩria. Ririkana Helen Muthoni thutha wa gũtiga show ĩno ya Rurumoka nĩ arakorirwo agĩthiĩ harĩa ũguo TV-inĩ ya Kameme, na marĩgĩkoragwo magĩkũrehera show ĩrĩa yũĩkaine ta gũkũngũiya mena Karitei na DJ MacD. Na rĩu Inooro TV yakorwo ĩkĩona haha nĩ horu, na nĩho thaa ici DJ Covenant athiĩ harĩa rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook na akorwo akiuga atĩ mũthenya wa Sunday makorwo makĩrehe show ĩyo na new host. Ũririkane mararehaga na host wa kũgeria kana co-host wa ũrĩa marakoragwo makĩũria mũndũ no each and every Sunday kũrakoragwo na guest host. No rĩu mũthenya wa Sunday DJ Covenant akorwo agĩthiĩ harĩa ũguo rũrenda-inĩ rwake na akorwo akiuga nĩ agũkorwo akĩmuonia new host mũthenya wa Sunday. Na ndeto ũrĩa irathiĩ na mbere na kwĩyonania nĩ ta Kezia wa Kariuki nĩwe ũgũkorwo ũkĩoya show ĩno ya Inooro TV ya Rurumoka kuma mũthenya wa Sunday. Akorwo akĩandĩka ũna nĩkorwo ngĩkĩmũ quote, "Chama wa ũrata nĩ me and my host, hii nao itakuwa moto." Ririkane rĩu competition ĩgĩkorwo ĩrĩ TV igĩrĩ mũthenya wa Sunday, tondũ show ici cierĩ ikoragwo ikĩrehwo kuma thaa ithano nginya thaa mũgwanja. Na rĩu nĩ kũwin mafans, hihi we ũngĩona tarĩ duo ĩrĩkũ ĩgakorwo ĩrĩ mwaki, nĩ ya DJ Covenant na Kezia wa Kariuki kana nĩ ya Helen Muthoni na Peter Karitei? Andũ aingĩ thutha wa kuona video ĩno mathiĩ harĩa ũguo mwena wa comment section makorwo makiuga ta ũmwe ana nĩguo korwo kĩmũkuot, hiyo t-shirt ni ya Kezia wa Kariuki. Ũngĩ nake akorwo akiuga I wish Kezia our boss lady. Ũngĩ nake rĩo akiuga atĩ hoping ni Kezia wa Kariuki. Ũngĩ nake akorwo akiuga can't wait ndio tujue kaa huku ama Kameme. Oginaki akorwa akiuga hamjui huwa mnatubua wacha tuwatch Kengei. Oginakorwa akiuga hoping Kezia wa Kariuki, Kezi I hope ni Kezia. Oginakorwa akiuga kwani naona kama ni Kezia. Kwa huo adu ige marakorwa magi predict na marakorwa magi shiria shweno ilikorwa wekire huo ne DJ Covenant na Kezia wa Kariuki. Koguo show kuma mũthenya wa Sunday zile koragwo ciĩ moto sana, tondũ Kezia wa Kariuki manyitana na DJ Covenant, iyo ni duo mwaki mũno. Na kũrĩa kũngĩ kwa Kameme TV, Helen Muthoni manyitana na DJ MacD na Karitei marĩkoragwo makĩrehe gĩbindi mwaki mwaki. Ngakũririkania korwo ũgĩtiga mawoni maku haha, okorwo ũgĩtwĩra hihi nĩ duo ĩrĩkũ ĩgũkorwo ĩkĩwĩna mũthenya wa Sunday, na ũtige wa subscribe, ũhihinye notification bell. Tũcemanie video ĩngĩ. Bye bye.